Thessalonike wa mbere 5 muhari wa 17 hoyagai mutegutigithiria maundu-ini manyu mothe ri cokagiria Jehova ngatho ni undu uguo niguo Ngai wanyu endete. Tariki 5 mweri wa gatandatu mwaka uyu turi wa 2026 ni turagwitira igongona ria mwanya riria rigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church kuria unyititwo geni kana ugakaribishwo ni our Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Marai. Ni ugoka turathimanirio twi hamwe na twionere utugi wa Ngai ndukanatere. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ngatho cia mwanya guku ni kwa Murata wa Ngai TV na ndakugeithia hwaini wa muthenya wa umuthi ngihoka withayo ni watindio wega muthenya wa umuthi gukire na mambura ma Madaraka muthenya wa umuthi makorwo magitabanirio kuria kaunti-ini kana rũgongo rwa bururi no ni kaunti ya Wajir kuni kwa mambura ma Madaraka megutabanagio muthenya wa umuthi kuria Kenya irathi na mbere na gukungũĩra miaka 63 kuma yagia na wiyathi na Kenya makiri na ciuria na hamwe na mawoni matiganite megie mambura ma muthenya wa umuthi. Indi hwaini wa muthenya wa umuthi icio no riboti imwe tukuhaririirie utuku wa muthenya wa umuthi cigirete wega thaa 1 na ndagika 1 na kaltiruki na ndagika 1 ni mohoro kadudu na gikuyu ya kuma kuria metumi ndigi maguru jitago mushiri wa magire ke twamukire mamwe mamale tukuhaririirie matemo nigetha turike thiini wa riboti citu tukuhaririirie hwaini wa umuthi. I want to apologize on behalf of the nation of Kenya. Mambura ma Madaraka magithiaga na mbere kaunti-ini ya Wajir, President William Ruto kuheo rekeri kuri rũgongo rwa bururi. We need to know that it is not enough to be brilliant. It is important to have the right character. Minister wa ugitari wa thiini Kipchumba Murkomen kwendekithia macukuru mekirwo kamera cia CCTV. Riu riria horerire ni ndaiga ni akoma kumbe ni gwicina tokoria mesita aherire nyumba biu agathira na mutumia umwe gwicinira nyumba kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Kikuyu. Na hatari rutanganja turike thiini wa riboti citu na ni ati umuthi mambura ma Madaraka magitabanio mwena wa Wajir bururi wa Kenya gikungũĩra miaka 63 kuma wagia na wiyathi kuria matongoririo ni President William Ruto. Hindi ya mambura maya President ni ahoire urekeri akiuga rũgongo rwa bururi ni rukoretwo rutiganĩirio ni thirikari goka ni maundu megie uthii wa na mbere makiria. President William Ruto ni aheire mwira kana ni araheire wira mwega thirikari ya Kenya Kwanza irutete makiria hari ruhonge rwa githomo. President and leader of our great nation, to the people of Kenya, in northern Kenya, for this marginalization, I want to apologize on behalf of the nation of Kenya. Poleni sana ndugu zetu. It was never meant to be this way. For decades, distance was used to justify exclusion. Today, we are defeating distance. With a 750-kilometer northern Kenya gateway corridor linking Isiolo, Wajir, and Mandera, we are undertaking the most significant and consequential road investment in this region. My administration has deliberately invested in northern Kenya
and historically marginalized regions of our republic. Of all the investments, ladies and gentlemen, we are making in northern Kenya, none is more important than education, which is also the theme of this year's Madaraka: education, skills, and the future. Of all the tools a nation possesses, education is the most potent. It is the bridge between promise and possibility, between poverty and prosperity, and between exclusion and belonging. Unlike in 1963, the next frontier of Kenya's liberation will not be fought on conventional battlefields. It will be won in classrooms and lecture halls, laboratories and workshops, and in innovation hubs. The nations leading the world today and their position: South Korea, Malaysia, Singapore, invested in science, technology, engineering, and mathematics education and became a technology powerhouse. Singapore turned it to its people into the greatest resource. Na tukithia na mbere ni ati kurumirira ciiko cia arutwo gucina mathukuru bururi-ini guthie na mbere kuongerereka na gucungiriria ikuo umuthi bururi ugithie na mbere kuongerera miaka 63. Minista wa ugitiri ni arekereirie ndumiriri yake igie ndeto ino Murkomen endikithitie bata wa macukuru kugathikwo kamera cia CCTV niguo kuhota gwika uthuthuria wa kira kirathi na mbere macukuru-ini maitu. Ripoti ino na mwandiki witu wa Mohoro. I was reviewing the CCTV footage of Utumishi Academy and I felt very sad. I even struggled to sleep because we could see the kids who are coming to light the fire. Very brilliant kids. Some were got the best because that's a high school, that's a national school. But for them to just get paraffin and a matchbox and burn a dormitory, really consciously seeing their colleagues sleeping there and walk out and leave them to die, that is something, that is the most demonic thing I saw myself and I have seen. And I must say this, that as children and as students, as teenagers, because most of you are teenagers, you need to know that it is not enough to be brilliant. It is important to have the right character, to have the attitude of learning, to have the necessary skills that you need to navigate life. Don't only focus on, I must pass my exams. You must ask yourself, where is the place of character and discipline in your life? And so I want to encourage teachers, build good networks and relationship with your students so that you can get feedback about what's coming in the school. There are no drugs that are sold in any school that the students don't know. There is no strike that is planned that a good number of students don't know. And good students are willing to give that information. Let us make our schools a safe place for the good students to find a way of giving information to the administration and ensure that there is no distance between the children and the administration. And I want to thank nayo ripoti igene ati kurumirira ripoti ya ica ikuhe ya President William Ruto kuga ceceni ya murimu wa Ebola yako county ya Laikipia mugi county ino ni ururuganite makiregana na guthondekwo gwa ceceni ino guku makiuga matigwetikira murimu uyu urehwo county yao kuona ni urakia kana ni ugukorwo ugituma ugima wa mwiri wao kana ukorokinya ugima wa mwiri wao hatikaine. Tumekuja kutafutia watoto. Imagine ukipata mtoto wako akona hiyo kuja amegongo na Trump.
Tunasikia uchungu. Tumefunga makazi zetu, tuko na uchungu sana kama wazazi. Ni kubaya. Munashindwa na SHA. Munashindwa na vitu midogo kama kolera. Munashindwa na linda mama. Munashindwa na kolera. Leo ni ile siku Kenya ilipewa madaraka kama nchi. Tutapata madaraka kwa independence. Ikuaje United States wanakuja kutukontrolia nchi yetu? Sisi tumekataa Ebola na tumekataa mambo haya. Hakuna quarantine katika Laikipia. Lakini sisi wakana wa Laikipia tunauliza aje? Viongozi wa Kionjori yako wapi? Kagiri yako wapi? Ati sisi hatutaki mambo ya Ebola Laikipia. Ya mwisho tunataka kuambia US government ile yote walipiga na Kasongo, sisi hatujatuma Kasongo. Na niguo maundu megũikarĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, mĩrũrũngano ĩgĩthiĩ na mbere, aingĩ kana mũingĩ mwena ũcio ũgĩtetia gwakwo gwa gĩceceni gĩkĩ gĩa kũiga arwaru a mũrimũ wa Ebola, ũndũ ũrĩa marakorwo magĩtarĩria makiuga atĩ mĩtũrĩre yao ĩhatĩka-inĩ, kuona ũyũ nĩ mũrimũ ũmang'etheire maitho. Na tũgĩthiĩ na mbere, arĩ ta njĩra ya gwĩthemana na mũtino mĩaki-inĩ macukuru-inĩ mĩaki yũkĩte na gũtiga bamĩrĩ na aciari na kĩrĩro, thirikari rĩu kũgerera rũhonge rwa kũheana motungata ma ciana nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhe motungata kũrĩ bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa utumishi. Arutwo nĩ morĩtio kwĩtũrũraga kũrĩ arimũ ao rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩrigo ya kĩmeciria handũ ha gwĩka maũndũ mangĩcũngĩrĩria hathara na maithori. Empathize with these family members, and we pray that God is going to comfort them. People have seen over the video how distressed these parents were during this incident. When students go through mental pressure, they should reach out to their teachers. They should reach out to the teachers. We also do have at the State Department for Children's Services, we have a line that we have made them know 116. This is a line that they can approach the teachers, and we do offer psychosocial support. We want to also warn the students that when you disobey the law, the government should also take action. Of management. Ni vizuri kwamba hawa ndio wanasimamia shule, ni wakae pamoja ili watatue matatizo ambayo watoto wanapitia. Tuachie watoto nafasi wachukue sheria kwa mikono yao, ili hali sisi ndio kama serikali na walimu na BOM wamepewa hiyo jukumu ya kusimamia watoto. Na rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu rũkoretwo rũkĩnyitanĩra na anyiti itemi angĩ harĩ gũtheria matũra matiganĩte mwena wa Thika ũmũthĩ makĩhungura mwena wa Kĩganjo. Ahũri biacara nĩ morĩtio gũkoragwo na handũ ha mwanya ha gũteaga gĩko nĩguo kũhũthia wĩra wa kũrogota gĩko gĩkĩ. Thika tũkĩambĩrĩria kwarĩ tu andũ a aruti wĩra a department ya environment. No grada ici tuna andu makiria magana matatu kana mana, na ingĩ nĩ yuthi, arutwo, aikari gũkũ Kĩganjo. Koguo nĩ rathiĩ ĩkĩnyitaga na mũingĩ ũgĩtĩkagĩra. Koguo okũrĩa twathiĩ tũkona support ya mũingĩ. No ngĩrora kũrĩa tũrahata tuna andũ a Kĩganjo, andũ a nja na arĩa angĩ. Na nĩngwenda kũria wanabiashara wothe a gũkũ guo Kĩganjo, makiria muno agũkũ guo kona 1 kona 2 na kona 3 methage handũ ha gũikia gĩko, nigetha maikia gĩko handũ hau thirikari ya Kanjo ya county government ya Kiambu ĩtongoretio nĩ Kimani wa Matangi ĩgoka ĩkoya gĩko kĩu gĩothe hamwe, nigetha tũgerie kũiga itũra ritũ na marĩa matũrigicĩirie wega matarĩ na gĩko kĩu. Community nayo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩtegũte takataka kila mahali. Tondũ tũkoragwo na mũbango kaunti ya Kiambu, ngari icio nĩ ikuagĩra kũrĩa biacara cirutagĩrwo, naguo tũkahe private makwĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ. Koguo mũingĩ ũngĩtiga gũteaga takataka kila mahali no gũthere, na ũngĩrora ũmũthĩ no nĩ maratunga. Ithuĩ ta county we are coming here to offer the support to this, and also make the environment conducive for our people, and also encourage andũ aitũ aruta biacara arĩa anini na arĩa anene
that we take care of our environment by how we dispose what is not in good condition, that what we are not using. Na kumanaga na riboti yo kiuni kurani itura ria Kiganjo gicigo mbunge gia Thika kaunti ino ya Kiambu kuria ruhonge rwa maria maturigiceirie manyitanite na kwambĩrĩria kampeni cia gũtheria matura matiganĩte kaunti ya Kiambu. Na riboti njega mũno makĩria kuona matura matiganĩte makorwo mahana ta matirikĩtwo ĩndĩ ruhonge rwa maria maturigiceirie kaunti ya Kiambu unyitanĩri na anyiti itemi na hamwe na kũhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu makanyitanĩra nĩgetha gũtheria na gũtua itura matura matiganĩte gũcokereria rĩrĩ. Ngwamba njĩkĩrĩre na riboti ĩyo na ngũcokereria na riboti makĩria ndũgathiĩ kũraya. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunũka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tũgĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno
twacokereria nĩ ngatho tuthie na mbere na mohoro na mutumia umwe kuma Thamanda gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ agwatirie nyũmba yake mwaki na gũcoka kũhĩra kuo ona thengia wa gũkorwo akĩhoya ũteithio kumana na thĩna wa meciria. Kumana na thĩna wa meciria ũrĩa akoretwo naguo rĩu nĩ kwendekithĩtio gũkorwo na ceceni cia gũthaitĩra arĩa marĩ na mathĩna ta maya gũkũ thirikari ĩkĩũrio gwĩka mĩtũkĩ. Hwaĩ-inĩ nĩguo arakĩigirwo nyũmba tondũ gũkũ nĩkuo gwake na noguo ekagwo na maita marĩa maingĩ acokio nyũmba nĩ ahoragĩra, no rĩu ira ndanakoma. Rĩu niĩ ndĩ gwakwa no ngũmũigua akĩaria ona acio akahũrĩra andũ thimũ na thaa icio atekĩte ũguo no akwaragia na andũ na thimũ. Ngakiuga nĩ gũke kũrake ona sawa. Rĩu rĩrĩa ahorerire niĩ ndaiga nĩ akoma, kumbe nĩ gwĩcina. Tokoria mecita aherire nyũmba biũ agathira. Arĩa makoragwo mekuo nĩ wĩo kwaga kũiguano wa mũciĩ, kwaga ũiguano na wendo, mentality na ũrata wa gũkorwo hakuhĩ na mũrũ wa nyũkwa na ũcio ũngĩ ona aciari. Ĩno itũ twĩna thĩna na bũrũri wothe nĩ tũrakĩigua tũkaigua mwena ũcio na ũcio ũngĩ, koguo nĩ ũndũ wagĩrĩire kũrorwo ũguo marĩ na andũ aya health ya kũthiĩ magĩthiakĩra onamo meciria tũgĩe na andũ mekũhota gũtũrora tondũ nĩma mũndũ aga mapato nĩ mena hinya nĩ manyinyi matironeka. Gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩirwo kũrorwo na kĩrorwo na ũriku makĩria, nĩ tondũ gũkũ tiguo kwa mbere nĩ tuonete maũndũ ta maya makiumĩra na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na health facility hakuhĩ ya andũ tondũ kuma haha andũ matwaragwo ta Mathare. Ewe hata hizi post tuwekewa hao watu ya kupeana counseling, kwa maana mtu anajisikia ama unaona mtu yako ako na shida unaenda unampeleka huko anaenda sasa, na wale wataalamu hao ndio wanaweza saidia sana. Tuongezewe katika karibu na wananchi. Nayo nĩ riboti ya kĩhamuno makĩria na ũndũ wĩgiĩ andũ kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩthĩnia mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ thĩna wagĩrĩirwo ningĩ kũmũrĩkwo na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka kuona andũ nĩ marakorwo makĩgerera mathĩna maingĩ mũno makĩria, na nĩ ũndũ ũngĩtũma ona ningĩ maũndũ kana ũcũngĩrĩrie nginya thĩna mũnene makĩria angĩkorwo gũtikwo makinya marĩa magĩrĩire. Nĩ kuona riboti kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu Thamanda, mũtumia mũndĩirie mwaki thĩinĩ wa nyũmba ona thengia wa gũkorwo nĩ arakoretwo agĩtarĩria na kwĩra mũingĩ ena thĩna wa meciria no ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩrakoretwo rĩoetwo. Tukiuma kũu tũthiĩ kũrĩa mwena ũngĩ na nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe nĩ atharĩtwo kuma kwa mũndũ mũgo wa ũndũire arerĩkana ta Muganga Mbakanda gĩcagi-inĩ kĩa Mwamanga. Maabitha a borithi mekinyirie gũkũ thutha wa ithe wa mwanake ũyũ kũhũra riboti na kũhingĩrwo kwa mwanake wake nyũmba-inĩ ĩno kũrĩa akoretwo ohetwo na nyororo irĩ na kuburi na kũhoerwo na kuohererwo cuma-inĩ iria icinĩrĩirwo thimiti-inĩ. Akĩararia na aikarĩire thimiti hehu atarĩirie na nguo na kuga atĩ ona ndauma na nguo kũrĩa aitagĩrĩrio kũrĩa akoretwo agĩitĩrĩrio maĩ mahehu. Riboti ĩno na mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio wa Mwamanga. Hataki pesa ndio kulipa shilingi 10 sijui 5 tu. Ngoja mwambie nampatia mtoto aliniambia anataka 10,000 na 18. Nikamkabidhi mtoto wangu pamoja na bibi yangu. Wakakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikaenda. Afika pale mtoto wangu bado hali haijakuwa nzuri. Na pesa nampatia mganga agui. Sasa nikamwomba nafasi ili nichukue mtoto wangu, lakini akakataa. Kwanza akanitukana kama nini, kama mtoto mdogo.
nikatoka mimi nikamwachia, tukaelewana kwa nitalipa kidogo kidogo, ile kiasi ambayo nitaweza nitalipa kidogo kidogo, lakini nikimtumia pesa anakwambia mimi hii pesa sasa itafanya nini, hii si hesabu. Dawa zile ambazo nilikuwa nampatia, ana sufuria yake kubwa, anaweka miti yake ya uganga pale, anachanganya na madawa yake, inawekwa kwa moto, alafu ikichemuka ile jimoshi ile joto, alafu nafunikwa na nguo, anafukizwa. Sasa hiyo miezi yote 5 ndio alikuwa anafanya uganga huo tu. Ilekwe katika hospitali za serikali ambazo zinahusishwa kwa madaktari ambao wamesomea. Uwezi niambia mganga wa darasa la pili anaweza tibu akili ya mtu, psychology ya mtu. Kuna mtu amepelekwa shule akasomea psychology ya mtu. Hata kama akili kipengele percentage fulani imerudi chini, anapewa madawa yako specially ambayo yako wagonjwa kama hao wanapewa. Leo hii kuna jela nyingine mpaka maaskari wameshangaa kwamba kumbe wao wanaona kwamba police station kuna mahali pa kuweka watu, pia kwa huyo mganga kuna police station. Tumekata nyororo, tukavunja nyororo. Na riboti yake hamuno makiria kuona kamwana kaukana mundurume ucio mundurume tuire ndaramenyekanaga kuria aratuire kuona arahingiretwo thiini wa nyumba yo kuona hau mbica wakorwo kiona hau thiini mwiroreri agikuonia mbica iyo mundurume ucio ahingirwo thiini wa nyumba yo ni muganga agithiete gwetha uteithio indi maundu maria macemanire namo kuona araikarite thiini wa nyumba yo ohereirwo maguru make moko na maguru akohererwo thimiti-ini thi wa floor hehu kuria aitagĩrĩrio mai twari turamanyakana ni arakoragwo akiamukira nginya kanyamu ga kuria na riboti ina kihamuno makiria na no wega ninge riboti ugwekorire kihoro kwi honge cio giteri na maabitha a borithi na omeka mituki muno makiria gukinya kuu na kumuthara kuona tutio ine igana magereire thiini wa kanyumba kau kana magereire thiini wa moko ma muganga ucio. Na riboti iyo kuma mwena ucio wa Mwamanga tuikirio ringi kireka ria keri gicokereria kukana riboti ciĩgiĩ mathako ndugathi koraya ino ni ceceni ya Mũrata wa Ngai TV na uthi na mbere na gutwirorera ni ngatho. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Utonga uria munene wa bururi ni indo iria iri thiini wa thi ta tiri, mai, mititu, indo cia muthanga ona nyamu. Ikaraga thiini wa mutambo wa Mũrata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinashara cia hwaini tabarĩra-inĩ ya uthaka wa bũrũri. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Hihi ni uramenyerera ugima waku wa mwiri uria kwagiriire? Andu makoragwo makigieka ni mathina matiganite ma miri, makaga mundu wa kuria ciuria, na angi magakorwo na ciuria makaga makarigwo mekuria atia. Na nikio ni Wanjiru wa Wainaina ndikurehagira tabarira ya metha-ini ya ndagitari, kuria ndikurehagira ndagitari matiganite ukamoria ciuria na magagucokeria. Tabarira ino ndikurehagira muthenya wa Jumatano ciarikia kwihanda wega thinashara cia hwaini. Nanie riri guterebaga njitagwo Wanjiru wa Wainaina.
Amare twatitagwo ani wajitu tuagira mwena wa Githunguri na Cero na aikaria gũkũ ingĩmwĩhoya mũkorwo mũgĩtũhe wĩra haha Cero tũrĩa tũtwaraga andũ a nduthi wega na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Secondly nĩ ngũcokeria Mũrata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩtwacokia ngatho na ĩroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ngatho ndacokereria na rĩu nĩ riboti ciĩgiĩ iharo-inĩ citũ mathako. Tumuleke Kenya Premier League kana Sport Pesa Premier League thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ atĩ timu ya mũbira wa magũrũ Gor Mahia nĩyo ngũthi a kĩmera kĩa mwaka wa 2025-2026 thutha wa gũkorwo magĩka wega mũno na kwandĩkithia maumĩrĩra mega, na rĩu marakorirwo magĩtuo gĩkombe gĩkĩ kũrĩ mũthĩ wa kiumia mũthenya wa ira na kũrĩa marakorirwo magĩtiharie na points 69. Reke twamũkĩre riboti ici tũmenye ũrĩa kũraikarĩte mwena ũcio. Na riboti icio ciĩgiĩ mathako ũguo nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa ligi ya Kenya kana ya gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Premier League, na Gor Mahia nĩyo ngũthi a mathako ũcio kana ligi ĩyo ya Kenya Premier League, na rĩu makĩrĩ na gĩkombe mathiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Na agatũrwo kohoro ngĩtiriha mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro Kadundu nĩ thaa ĩmwe kwahĩtũkĩra ndagĩka 32 njĩtagwo Mũciri wa Mwangi. Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mambura ma madaraka marĩa matinda kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir kũrĩa he maũndũ maigana ũna mathiĩ na mbere, nawe mwĩroreri wakwa maũndũ megiĩ mũthenya wa ũmũthĩ President William Ruto. Mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nginya atĩ ndarĩ ona mambura ta maya, mambura marĩa matũmire nginya aite maithori na kũrĩa akorirwo nginya akĩhoya mũhera kũrĩ aikari a rũgongo rwa bũrũri mũno mũno makĩria kaunti-inĩ ya Wajir. Kuga kaunti ya Wajir nĩ ĩkoretwo ĩtirikĩte mũno makĩria nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere tabarĩra cia thirikari, andũ magakorwo ningĩ magĩtiganĩrio mũno makĩria, ĩndĩ rĩu agakorwo akĩmerĩra atĩ mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ marĩa mekũrongoreirie na maũndũ megiĩ thimu ya gĩthomo, akauga atĩ ona maũndũ megiĩ gĩthomo mwena ũcio nĩ megũkorwo magĩcokereria na makorwo makĩhũrwo njeki na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ ũheani wa ibandĩ, ona kũrĩa ũgiria atĩ ona maũndũ megiĩ motungata ma thirikari mũingĩ wa kaunti ya Wajir nĩ gũkorwo kĩamũkĩra ibandĩ nĩgetha mahote gũkorwo makĩamũkĩra motungata marĩa maumanaga na thirikari. Maũndũ matinda kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir hamwe na riboti rĩngĩ ndakorwo ngĩgũtemanĩria haha thĩinĩ wa metha ya mohoro ma Mũrata wa Ngai TV. Ũkorwo ũkĩraria wega na nĩ ngatho, nĩ ngwendete nĩ ũnyitanĩri waku. Good night.